nake Jakubu akimurumirira amunyitite ndira ogwo na njira ingi ni kuonania nitamwiraga wecoka na thutha nie nyume mbere wecoka na thutha kogwo kire munyitite ogwo nitakeragia kumucokia na thutha na Biblia igagithie na mbere gakiuga atiriri ati ona makura mikurire yao ri Esau akorire ena mwendo munene muno na endaga maundu ma hau kwa hau ti horo wa rucio hau kwa hau marekanie uhoro ucio thire na kwoguo Biblia igakiuga atiriri endaga wiyathi wa guikara agitengeragia nyamu na kugwima na kuu githaka-ini ucio niguo muturire uria endete na ni undu wa uguo ri muthuri uyu nake ogwitwo ithakari ni endete tunyama twa kugwimwo na kuu muno twa githaka areherwo aria akaiga ni hapo mwanangu ni giaku akimwenda muno na kwoguo muthuri uyu tondu ni mukuririkana we mwenyewe ari muthuri muhoreri ekaga uria kwerwo erwo ni twike o akaiga haya no okay ni wega iyo niguo ni twike no okay kwoguo ari mundu muhoreri na nikio ithe amenyaga uyu angigia na mutumia karagaca uyu ona no atige Ngai nikio endaga caririo mwana mutumia wendete Ngai nigetha akamucokagiriria tondu erwo tuthiu no gwika atia no guthie erwo ingira haha no kuingira igiraga wendae no horo na kwoguo riu ithe ni agikenire na ithe ni acangiriire horo to ni amenyire na akiona mwana muiritu uria arehwo na tondu akiri wa muru wa nyina ri ndugukiona aigite agacaririo kwa andu ao tondu ni kwa andu ao tu angiahotire kuona andu metigirite Ngai na ni undu ucio Biblia igakiuga ati ni akenire muno riu ithakari akirite akareherwo tunyama tutu ri agigithie na mbere kumwenda muno na aheo turugano ati muthithire turumaine turia ndaica kiu kingi ndatengenaria na nyamo yaikuruka ndathie ndaikurukania nayo yathie Mungu ndaingira Mungu ogwo turugano tuga twendete muno na koguo ni akenaga muno kwanja riria araheo karugano ta kau na akaheo tunyama githe ndurona ino niyo ngutwarite uguo othe ngakwira yes agagikena muno riria kuria na Biblia igakiuga ona maisha mau ma kuheo turugano tu twa muturire wa muri uria aikara akenaga muno nitu na Biblia ikakiuga uguo niguo kuri thiini wa Kiambiriria chapter number 25 verses number 27 ona 28 na niguo raiga hii John iraguo Kiambiriria ni chapter number 25 verses number 27 28 nigetha athikiriria itu maigue ti ndeto cia mwiro ndina cio haha ni ndeto ciandikitwo maandiko mekuga atia na tuo tuhitu tugikura nake Esau agituika mugi na ugwimi ari mundu wa weru nake Jakubu agituika mundu muhoreri waturaga o hema-ini na riri Isaka endete Esau ni undu ni ariaga nyama cia ugwimi riake cia igwima riake nake Rebeka akenda Jakubu 29 na riri Jakubu agikorwo akiruga irio urathoma ndegora uthome 27 28 okay ndathoma 27 28 aya githome ringi tuigue aya Kiambiriria 25 verse 27 yekugo na tuo tuhitu tugikura nake Esau agituika mugi na ugwimi ari mundu wa weru nake Jakubu agituika mundu muhoreri waturaga o hema-ini ni wega muno koguo turerwo ati Esau agigituika mugwimi na Jakubu aikaraga ku kwa nyina hema-ini koguo Jakubu ni erete guikarania na nyina muno na Biblia igagithie na mbere gakiuga atiriri verse number 28
28 uga uria iga John. Na rĩrĩ, Isaka endete Esau nĩ ũndũ nĩ arĩaga nyama cia iguĩma rĩake. Aciari. Nake Rebeka akenda Jakubu. Aciari haha nĩ tũkwenda tũmenyerere mũno. Nĩ tũtigaye gũthutũkania ciana na kĩrĩa mũndũ ararehe. Ciana nĩ ciana na ciothe nĩ ciakuo, no ngorwo ndirĩ nyamũkĩra ũguo ndirĩ. No tiga kũthiĩ na mbere kwenda njiri mũno atĩ to nĩ ararehe kamũtu akarehe kamũtura akarehe tũindo tũngĩ na nĩndirahota. Ũguo ti wega aciari. Na haha Biblia ĩraiga Isaka amwendire Esau, na Biblia ĩkaiga tondũ nĩ arĩaga tũnyama twa hĩhio twa kuma gĩthaka-inĩ. Na Rebeka akĩenda Jakubu tondũ atindaga akĩmũteithia kũu riko. Koguo mũndũ rĩu nĩ kwĩhurĩria mwena wake. Ũyũ nĩ arandeithia tũthaburia na tũthani na kĩ, na tũbũri nĩ aratuĩra tũmahuti. Nake ũyũ ũngĩ niĩ nani ndĩaga tũnyama twa mawindo. Nuona ũrĩa magayania ciana. Na Biblia ĩraiga ũcio ti Ngai, no andũ aya marĩ andũ a Ngai, mendete Ngai mũno. Na Biblia ĩgakiuga atĩrĩrĩ, Jakubu arĩ mũndũ weciragia mũno maũndũ ma hĩndĩ ĩno na maũndũ mena kũu thutha, na nĩ eciragia ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera indo na kũmenyerera aciari. Ningĩ nĩ eciragia ũhoro wa mahinda mau marĩ kuo, na ageciria ũhoro wa maũndũ ma ihinda rĩrĩa rĩgoka. Na koguo nĩkĩo aikaraga mũciĩ athikagĩrĩrie nekage na arorage tũbũri na tũgondu twao, na koguo agĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ona akĩrĩma kamũgũnda kao. Ningĩ arĩ mũkirĩrĩria mũno na athiaga na mbere gũkenia nyina mũno, nĩkĩo nyina nake amwendete. Na Biblia ĩgakiuga affection ciake ciarĩ cia hinya, na athiaga na mbere kũrora maũndũ macio magoka rĩ, na marĩa marĩ kuo mahĩtũkĩte rĩ, mararingana atĩa. Arora rũgano rwa gukawe Ibrahimu akaigua akenetio nĩruo mũno, tondũ Ibrahimu arĩ mũhoi Ngai, nĩetigĩrĩte Ngai, arutaga andũ rũcinĩ na hwainĩ gwĩtigĩra Ngai. Na koguo nĩ akenagio nĩ rũgano rũu rwa gukawe gũkĩra maũndũ marĩa gũkĩra Esau mũrũ wa nyina. Na nĩkĩo Biblia ĩgũkiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria chapter number 25 verses number 28, Jakubu Isaka rĩ akĩenda mũriũ ũcio gwĩtwo Esau, nake Rebeka akĩenda ũyũ ũngĩ. Na Biblia ĩgagĩthiĩ na mbere ĩgakiuga atĩrĩrĩ, ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo nĩ Ngai akĩrĩra Ibrahimu na ikĩheo Isaka, na rĩu Isaka na Rebeka nĩmonaga ciĩranĩro icio Ngai eranĩire mĩaka mĩingĩ mũno na kũu thutha nĩ cia bata mũno na nĩ maciĩkĩrĩire value nene mũno. Na rĩu tondũ nĩ marĩ na ciana, nĩmonaga ciana ici nĩcio ikathiĩ na mbere gũtwarithia maũndũ maya, nĩ ũndũ ũcio mamarutaga ũtukũ na mũthenya ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio. Na mũndũ ũrĩa warĩ agae ũrigithathi arĩ wa bata mũno, tondũ to kũgaya indo cia ithe maita merĩ arĩ agae, no arĩ agae nginya maũndũ ma kĩroho. Na Biblia ĩgakiuga atĩ Esau maũndũ maya rĩ nĩ marĩ maritũ mũno harĩ we, tondũ we endaga maũndũ ma ũtonga na ngumo na ũcamba wa thĩ ĩno. Mau mangĩ arerwo atĩ Ngai ndendaga maũndũ macio. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ ũrĩa wathiaga na mbere kuoya ũrigithathi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩwe ũgũtuĩka priest wa family ĩyo, na nĩ kũgerera kũrĩ mũndũ ũcio ũhonokio wa thĩ ũkarehwo, kana mũhonokia wa kĩrĩndĩ gĩa thĩ
agokira na koguo ri ni kwari na maundu maria irigithathi riari rikorwo ri namo nigetha urigithathi wake ukinyanire uria wari watuikaga no gutuika irigithathi no muhaka akorwo erutĩire gũtungata Ngai ta Ibrahimu na athomithagia andũ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na akinyanĩrie maũndũ marĩa mothe Ngai augĩte ũhoro-inĩ wa kũhikania ona ngwatanĩro-inĩ yake na andũ ake ona mũtũrĩre wa andũ arĩa angĩ arĩ ũcio ũkũgaya ũrigithathi akorwo akĩũria Ngai ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio na koguo ithaka rĩ nĩ arutaga imwana ici ciake cierĩ ũhoro wa ũrigithathi na maũndũ maya marĩ condition ya maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkora irigithathi amaroragĩrĩria kũrĩ mũriũ Esaũ tondũ niwe wagĩrĩire kuoya ũrigithathi no Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ ona ngoro niwe wagĩrĩire rĩ ndarĩ na ũhoro wa ũngai ndarĩ na ũhoro wa ndini na ndendaga maũndũ mau ma gũtinda mamuohete kĩoho hau endaga wĩyathi wake gwĩka ũrĩa ekwenda gũthiĩ gĩthaka-inĩ gũtinda agĩteng'erania na nyamũ no ti atinde akĩrwo atĩ anga hwaĩ-inĩ ũkaririkanaga riũa rĩgĩthũa rĩtanathũa ũke nĩ kũrĩ na devotion maũndũ macio nĩ aiguaga marĩ mũrigo mũnene mũno matiamũtonyaga ona harĩa horu na nĩ arigagwo rĩu maya rĩ ndidagĩrwo njĩke namo atĩa niĩ ndikwenda maũndũ maya mwena wĩyathi wakwa koguo maũndũ marĩa magĩrĩire akorwo irigithathi maũndũ macio ndamendete nĩ amamenete mũno mũno na akauga ona watho wa Ngai rĩ ũrĩa warĩ condition ya kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Ibrahimu rĩ nĩ aũthũire mũno na ndendaga ũguo ũgwĩciria nĩ andũ aigana ũmũthĩ mathũire watho wa Ngai na matiendaga ũhoro ũcio nĩ andũ aingĩ mũno na guoka andũ ethĩ ona monaga rĩu kĩu nĩ kĩoho na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa thĩ ngoma nĩ eharĩirie mũno nĩgetha eherie Ngai thĩinĩ wa thĩ nĩgetha andũ mekage o ũrĩa mekwenda merĩage mamba gwĩkaranga gwĩcama cumbĩ ona kwĩihũra mageka ũrĩa mekwenda nĩkĩo kĩu kĩrerwo Esaũ endete wĩyathi ũcio mũno na maathani ma Ngai ndamendete ona hanini na Biblia ĩgakiuga atuaga nĩ kĩoho kĩu endaga bororo na gũthiĩ na mbere gũkorwo wĩna wĩyathi gwĩka o ũrĩa ekwenda Biblia ĩgakiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa endete mũno nĩ kũgĩa na hinya ningĩ acoke agĩe na ũtonga wa thĩ ĩno nĩgetha ahote gũikara akĩguĩmaguĩmaga agĩthiaga na kũu icio riri wa thĩ ĩno nĩguo endaga maũndũ ma gĩkeno gĩa thĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ onire kĩmwana gĩkĩ gĩake ũrĩa kĩreka akĩririkana ciugo cia mũraika iria erirwo na akĩmenya atĩ kweli mũraika nĩ amenyete ndeto ĩno rĩrĩa athomire rĩngĩ ũhoro ũcio agĩtaũkĩrwo mũno makĩria gũkĩra mũthuriwe ithaka mĩtugo ya ciana ici ciao cierĩ Biblia ĩkuga atĩrĩrĩ agĩgĩtuĩka akĩgĩa nama atĩ ũhoro wa ũrigithathi ona ngoro Esaũ nĩwe warĩ irigithathi wagĩrĩirwo nĩ gũka kũrĩ Jakubu na akĩra ithaka maũndũ macio we tondũ ũtindaga ũgĩtindĩrĩra mũrũguo ũyũ na nĩwonaga nĩ mũrũri tu ndendaga maũndũ ona ndendaga kũigua ũyũ rĩ Ngai augire ũyũ nĩ agatungata Jakubu koguo ũrigithathi wagĩrĩirwo nĩ kũnengere Jakubu mũthia aigua ũguo amenya Jakubu na mũrehagĩra tũirio tũrĩa twarugwo nĩ mami wao na kũu na gĩkĩ mwana gĩthiaga mbũrũrũ gĩgoka kĩna maũndũ maingĩ na adventure kaiga gũtirĩ ndangĩeheririo hau nĩ mũndũ na ĩgagĩtuĩka ona nĩ akinyirie maitho makĩũra na ĩgaĩhĩ o ũrĩa ndaugire nĩ ũguo na ndikwenda maũndũ maingĩ
ndiericukitwo kirathimo ni kia Esau. Na Biblia igakiuga atiriri, Rebeka nioi na ni amenyaga ati Jakobu niwe wagirirwo ni kugaya urigithathi, na akira murume oguo, na akimwira nduraririkana ni muraika waigire oguo, no muthe akiuga ona ngono waigire ni ndirauga uu ni murio wakwa Esau, wathani mweru uyu hatire mundu ungimweheria hau. Na Biblia igakiuga atiriri ati nake Jakobu ri ona mwena uri ongiri ni tondu uri eriragiria horo ucio, to ni arutitwo ni nyina ati Ngai augire niwe ugatuika irigithathi na niwe ugagithie na mbere gukorwo agituika priest wa nyumba ino, aiyuririrwo ni wendo wa gutuika uguo, no ti utonga Jakobu endaga, endaga maundu macio ma kiroho. Na kindu kiria kiamugucagiriria muno ni kwaria na Ngai toria ithe gukawe aragia nake, kurutira Ngai magongona kiari gikeno giake kinene muno, na ni eriragiria uguo muno. Na ningi kugerera kuri raini yake ri ati niguo muhonokia wa kirindi agokira, na niwe Masihi Jesu Kristo. amen. Maundu macio mothe amatarania, agathie na mbere kuona nowe nijagiriire no ngutuika ati uguo na kimundu giki gitu kia. Koguo nionaga Esau ni kihingo kiramuhingiriria. Oh yes. Na agithie na mbere gucuthiriria privilege na qualification iria ciari ituike unu gutuika, akona ni maciothe nie ndi nacio. Meciria make meciragia uhoro ucio, akiuruga ukihia thiini wake, agikinya handu nginya o muthenya ndagika areciria uhoro ucio. No akona riu giki kihingo ri ngakieheria atia, na ni athiaga he baba wao agathikiriria muno, tondu ithe nake amarutaga uhoro ucio o ndagika o moka akamaruta uhoro ucio, athia hithe agathikiriria muno, akaiga niguo na riu ri ni ngatuika wa kugaya urigithathi uyu atia na kimundu giki gitu kiho. Na koguo agithie na mbere ona guthikagiriria ithe akiaria, ona hitho ate gutinda agithie hau ikarathi, agithikiriria ithe akaiguaga ndeto icio ciothe. Na Biblia igakiuga akiaria uhoro wa irigithathi uria agiririo ni gukorwo, agathikiriria makini muno, na akienda undu ucio muno muno, akiona ni utonga munene muno kuringana na uria athomete kuma hari nyina. Subject iyo igituika ona toro no icio ararota, ona ikarite thi no guo ararota, ona agithie no kurota ku. Na ni undu ucio hindi ria ciragia uhoro ucio ri akikira akiuria atiriri ngoro-ini yake, riu maundu mau ri makahana atia? Na nie ri ona maundu macio ndikuhiriirie. Biblia igakiuga ni amenyaga Ngai no akinyanirie, no ndamenyaga agakinyaniria atia. Na ngoro yake ri ndioine na Ngai uyu muno, ndieruhitio, na nioi ciĩranĩro icio Ngai eranĩire igũrũ rĩake ri itigakinyanĩra as long as Esau niwe irigithathi ria muciĩ ucio. Na koguo agithondeka njama riu uyu itangimuhenia kana ndimuoere cover kenyambe ke nyitithanie waya, niguo maigaga ke nyitithanie waya amenye uria guguikara. Na koguo akianjiriria kunyitithania waya cia maheni kuhenania. Biblia ikuga atiriri mahinda macio ri akiona riu ri kimundu giki gitu gititindanagira no ndu, na niguo ndiwendete, ningumubangira mubango, na mubango uria abangire ri ni uriku. Wa mbere riu maundu maya gikimura gitaratindanira na ni makio. Jakobu amendete muno, na oragia ni atia ngika, aigua atangikua.
na Bibilia ĩgagĩthiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩ, rĩu mĩbango nĩ yarugwo na nĩ aracaria ũrĩa ka opportunity. Mũthenya ũmwe Esau agĩthiĩ kũguĩma, akĩguĩma mũthenya mũgima, ndanyitire ona kabũkũ. Agĩũka nogete mũno nĩ gũteng'eria na nyamũ. Na rĩrĩa akinyire riko rĩ, akĩona kĩmwana gĩkĩ kĩao gĩathondekete ndengũ njega mũno ciarĩ ndune. Na mũndũ ũyũ agĩciria, iria ingĩkorwo ndikũrĩa no nguire. No ririkane, nĩ tũraririkana twerirwo endete maũndũ ma hau. Akiuga ici no mũhaka ndĩe. Kana nĩ haro ngũruta kana nĩ kĩĩ gũgũthiĩ. Ndaratambũra. Ndiramaka. No mũhaka ndĩe ndengũ irĩkũ? Ici. Iria. Bibilia ĩgũkiuga atĩrĩrĩ, agĩũka akĩra mũrũ wa nyina, na mũrũ wa nyina akĩmenya kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩhũtu, nake agĩtĩkia advantage. O ũmwe wao aratĩkĩra ũrĩa ũngĩ advantage. Na nĩ ũndũ ũcio mũrũ wa nyina rĩrĩa arĩirie na Jakubu akĩmwĩra, niĩ ndĩ hakuhĩ gũkua, ndagũthaitha tũirio tũu ũrugĩte wega ũguo twa ndengũ rĩ, njĩkĩrĩra ndĩe. Yes. Akĩrwo ici ndũngĩrĩa. Nĩkĩ my brother? Akĩmwĩra ongo nĩ ngũrĩa, nĩ ũkũrĩa ici. Maũndũ nĩ merĩ. Nĩma no ũrĩe, no nginyania ũnengere na niĩ ũrigithathi, nduĩke wa mũzaliwa wa kwanza. Angĩkorwo nĩ ũkwenda nyeni ciakwa. Ũyũ nake wa kerĩ akiuga, kaĩ gũkũnengere ũrigithathi karĩ kĩ? Nduoye. Oya. Ũnengere ndengũ ndĩe. Nake ũyũ tondũ nĩ agĩtindĩkĩte hau, etindĩkĩte mũno, na nĩ ona opportunity ya kuoya ũrigithathi. Amwĩkĩrĩire ndengũ na mũcũthi mwega mũno, agĩcoka akĩmũrehere nginya cabaci. Kũmũtukania biũ. Kĩmwana gĩkĩoha cabaci na ndengũ. Agĩcoka akĩnina, ndiũka onanga nĩ ahatire thani, arĩ mũhũtu. No ti kuga nĩ angĩakuire, tondũ ona gwa ithe angĩathire nĩ angĩonire irio. No nĩ ũndũ wa tamaa atĩ itangĩko no nguire. Bibilia ĩkuga atĩrĩrĩ, atĩ akĩheo cabaci na ndengũ, na arĩkia kũrĩa cabaci icio na ndengũ, na Bibilia ĩgakiuga atĩ akĩona rĩu tondũ nĩramũhenia nĩ arĩa na nĩ athiĩ. Kĩmwana gĩkĩ arĩire na gĩkĩhura makanua na gĩgĩthiĩ, na kĩathiĩ na mbere kwĩhũnga rĩ, gĩtiamenyire nĩkĩ gĩate, tondũ gĩakirire gĩkiuga atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria chapter number 25 verses number 32 and 35. Ĩkuga atĩa? Nake Esau akiuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ta ngirie gũkua, ũrigithathi ũcio ũgakĩguna nakĩ? Nake Jakubu akiuga atĩrĩ, no wambire kũndĩkĩria na mwĩhĩtwa. Nake akĩmũrĩkĩria na mwĩhĩtwa, agĩkĩenderia Jakubu ũrigithathi wake. Nake Jakubu agĩkĩhe Esau mũgate na irio icio ngime cia ndengũ. Nake akĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka agĩũkĩra agĩthiĩ. Ũguo nĩguo Esau anyaririre ũrigithathi ũcio wake. Nĩ wega mũno. Atĩ nĩ arĩa na igua, wow, maũndũ nĩ moka wega. Agĩcoka agĩũkĩra agĩthiĩ. Nĩ ahũna rĩu. Rĩu nĩkĩ araringo atĩrĩrĩ na akauga wega mwenyewe, ũrigithathi ũracio ũratinda ũkĩnjĩra ngũnengere rĩ, ũkũndeithia na kĩna nĩ gũkua ndĩrakua, nduoye. Agĩciragia no itherũ. Bibilia ĩgũgĩthiĩ na mbere ĩgakiuga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa maũndũ mau ekire, acokire gũcaria ũrigithathi ũcio, thutha-inĩ nĩ tũkuona na maithori na ndangĩawonire. Yes. Na Bibilia ĩgakiuga atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũyũ aigaga no akue rĩ, warĩma. Bibilia ĩkuga ca,
kũngĩarĩ kahinda kanini aingĩre kwa ithe ithaka. Na tondũ ona nowe ũkĩmũrehagĩra tũnyama twa maguĩmo rĩ, nĩ angĩakorire matigari na nĩ angĩarĩire, no nĩgetha akinyanĩrie merirĩria ma hĩndĩ ĩyo, akiuga rĩu gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ, ũguo arenda reke aheo. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa arĩ na bata mũno no maũndũ ma kũrĩa hĩndĩ ĩyo aigane, na agĩcenjania maũndũ ma na kũu igũrũ na maũndũ ma thĩ no mahinda inyinyi. Nĩ ũkoroku akĩnyarara ũrigithathi wake, nake rĩrĩa ũcaririe ageririe kũrĩra ndaonire. Biblia ĩgũkiuga atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria chapter number 25 verses number 34. Jakubu akĩmũhe mũgate akĩrĩa na agĩcoka agĩthiĩ. Rĩu nĩ arĩkia maũndũ ma ng'aragu nĩ mathira bas. Agĩgĩthiĩ njĩra ciake na agĩkorwo anyararĩte ũrigithathi. Na Biblia ĩgakiuga andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ marendia ũrigithathi wao irio cia irĩa rĩmwe, na mũndũ akenda kũthiĩ na mbere gũkorwo mũtongoria wa ndini maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ ũyũ, no maũndũ ma kĩroho rĩ matirĩ thĩinĩ wake me kũraihu mũno. Andũ aingĩ magagĩkorwo nĩ gwendia marendia ũhoro wa ũrigithathi matekũmenya, makendia maũndũ ma matu-inĩ magacenjania na maũndũ ma thĩ ĩno marĩa very temporary. Na nĩkĩo Biblia ĩkuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo ekire rĩ, thutha ũcio nĩ acokire akĩonania ndakualifaĩte ona hanini gũkorwo irigithathi, gũkorwo akĩgaya maũndũ ma irigithathi, tondũ acokire akĩhikia atumia erĩ a Hethi, a kabira ya Hethi, nayo kĩarĩ kabira ya Israeli, marĩ andũ a ndũrĩrĩ. Koguo akĩdisqualify kuna gũkorwo irigithathi. Na Biblia ĩgakiuga mahoyaga ngai cia mĩhianano, na koguo Ibrahimu nĩ amakaga mũno, nĩkĩo ũigua amakaga mũno ithaka ahikia andũ aya rĩ a ndũrĩrĩ, agaikara atĩa ngwatanĩro yake na Ngai. Na koguo agĩthũkia ũhoro wa Ngai, andũ a Ngai, rũrĩrĩ rwa Ngai kũhikania na andũ matarĩ a Ngai. No andũ aya ma ndũrĩrĩ icio rĩ matiarĩ na ũhoro. Na Biblia ĩgakiuga ona kũhana ũguo ithe aigaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ no ũrĩa njũĩ, ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo. Ndendaga kũmenya ũndũ ũngĩ atĩ ekũrathima ũ, ekũrathima Esaũ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kana nĩ endie kana ndendie, kana nĩ eke ũrĩa gwĩka kana ndeke ũguo, nĩwe. Yes. Na Biblia ĩgakiuga atĩa, atĩ ũguo nĩguo athire na mbere gũkorwo ahana. Na thĩinĩ wa kĩambĩrĩria chapter number 26 verses number 34, Biblia ĩkuga atĩa, thikĩrĩria ũigue. Nake Esaũ rĩrĩa aiguire ũhoro ũrĩa ithe oiga, akĩrĩra kĩrĩro kĩnene mũno kĩa ruo rwa ngoro. Chapter number 26. Kĩambĩrĩria na chapter number 26 verse number kĩambĩrĩria 26 verses number 34. Ĩkuga na rĩrĩ, rĩrĩa Esaũ akorirwo akinyĩtie mĩaka 40, akĩhikia Judithi mwarĩ wa Beri ũrĩa Mũhiti, ona Basemathu mwarĩ wa Enoni. Koguo ahikirie airĩtu erĩ a Shethi a ndũrĩrĩ. Kĩambĩrĩria ĩyo ĩraiga akinyia mĩaka 30 akĩhikia Judithi
mwale wa andũ acio kabira icio ciretwo hau kabira ya Bili Momaiti na agĩcoka akĩhikia ũngĩ wetagwo Basmathi nake arĩ wa Aroni no ningĩ arĩ o Momaiti na 35 cikaiga atĩa nao magĩtuĩka gana ngoro-inĩ cia Isaka na Rebeka magĩtuĩka gana nĩ ũguo nĩ kuga atĩa magĩtuĩka gana magĩkorwo marĩ gĩthĩrani kĩnene mũno na gĩa gũthũkia aciari aya mekaga maũndũ maritũ mũno Isaka na Rebeka matũraga marĩraga nĩ ũndũ wa ndumia ici cia hikio cia ndũrĩrĩ koguo nĩkĩo Rebeka aigua akira akaiga ũhoro wa Jakubu na ũhoro wa ũgai wa ũrigithathi niwe wagĩrĩire kũna na Biblia ĩgakĩonania atĩ angĩkorwo Jakubu mũthuri wakwa we nake arenda kũgaĩra ũyũ rĩ ona ndigetĩkĩra maũndũ mau mekĩke kĩonaga no nguire akĩhĩta nake ndakamũrathima ndĩ muoyo no nginya arathime ũrĩa Ngai ekire atĩa aigire na koguo maũndũ macio magucania na arora Esau nĩ disqualified na ithe araiga no ũcio akiuga ti ndĩ muoyo Biblia ĩgũkiuga atĩ akĩanjĩrĩrio nake gwĩciria ũrĩa angĩthũkia mĩbango ĩyo ya mũthuri ũyũ na Biblia ĩgakiuga mwaka ũkĩhĩtũka na mĩaka ĩgĩthiĩ na mbere ĩkĩhĩtũka na ũhoro ũcio wa gũkorwo akĩona we mũthuri ũyũ rĩ ũgĩkinya mũico maitho magĩka atĩa makĩũra na akĩona atanakua to kĩrĩa onire gĩkĩrũmĩrĩire nĩ gĩkuũ rĩ akĩona nĩ wega arathime irigithathi rĩake na rĩnengere maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũneo arĩ irigithathi rĩake na Biblia ĩgagĩthiĩ na mbere ĩgakiuga atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ nĩ amenyaga mũka na kĩmwana gĩkĩ kĩnini matingĩtĩkĩra kũgĩa na iruga ũhoro ũcio warĩ thondekwo iruga inene mũno rĩũkwo nĩ andũ othe mone kĩmwana gĩkĩ gĩtagwo Esau gĩkĩnengerwo ũrigithathi no nĩ amenyaga Rebeka na Jakubu matingĩtĩkĩra gwĩka ũguo koguo akĩmenya na inyuĩ mũtirĩ o gĩkũngĩra no nginya niĩ nani njĩke ũndũ ũngĩ agĩciria nĩ wega athondeke iruga rĩake we wiki na mũriũ na hitho na Biblia ĩgakiuga atĩrĩrĩ na njĩra ĩyo ya gũthondeka ũigĩrĩrĩku ũcio na hithori watũmire Esau athiĩ na mbere kuoya maũndũ marĩa marĩ ma nakũu nja akĩmwĩra atĩrĩrĩ Esau nĩ njũĩ maũndũ ĩyo toĩ rĩu umagara ũthiĩ woe mĩguĩ yaku ũthiĩ ũguĩmĩre kĩndũ kĩega ũthondekere irio iria nyendete ũrehĩndie ngũrathime itanakua na ndĩreciria nĩ amwĩrire no menyerere nyũkwa ndakamenye icio nĩ citũ nawe no kaĩ mũndũ mũtumumu nĩ mũkĩgue atĩ arauga no menyerere nyũkwa ndakae kũmenya na Rebeka arĩ o haha araciamũkĩra wega mũno no rĩu mũthuri ũyũ to ndarona rĩ areciria we nowe mena mũriũ nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrakorwo wĩ mũtumumu rĩ nĩ wega kwĩmenyagĩrĩra ciugo iria ũraria ndũkarie ũcuke maĩ ũikarĩire mahiga Biblia ĩgũkiuga thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria chapter number 27 ĩkuga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Esau athire na mbere gũkorwo ahana ũguo atarĩ na maitho
agita mũriũ akĩmwĩra thiĩ ũnguĩmĩre tũnyama tũrĩa tuothe nyendete ũndehere ndĩe ngũrathime itanakua. Na Biblia ĩkuga nĩguo ĩkirwo. Agĩgĩthiĩ na mbere kũmwĩta Esau, akiuga nake ĩni ũyũ haha baba, akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ndĩ hakuhĩ gũkua na ndiũĩ ngakua rĩ tondũ nĩndagĩtuĩkire gĩtumumu. Ĩka ũguo mũriũ, woe ũta waku na ũcoke umagare o hamwe na mĩguĩ yaku ũthiĩ ũnjarĩrie kĩndũ ngĩthondekera kĩa maguĩmo maku ndiĩ na niĩ ngũrathime itanakua. Amen. Esau akĩigua okay, nake akĩmenya rĩu rĩ nĩngũgĩthiĩ. Na rĩrĩa anengeranire maũndũ marĩa marĩ na mũthuri, maũndũ marĩa marĩ na ngoro-inĩ yake, rĩrĩa amaneanire nake Rebeka akĩmenya ti gũkũ nonga ndĩ mũkuũ gũtingĩkĩka ũguo. Kĩmwana nĩgĩathiĩ kũguĩma nake Rebeka gũkũ no ciara gũtingĩkĩka ũguo ndĩ gũkũ. Rĩu Esau nĩathiĩ na Isaka arenda gwĩka maũndũ make, ona ndaroria Ngai rĩu arenda gwĩka maũndũ make. Na Biblia ĩkuga atĩrĩrĩ atĩ ona gũtuĩka etĩtwo nĩgetha kũgerera kũrĩ we rũrĩrĩ rwake rũgatuĩka agai a kũgaya maũndũ marĩa meranĩirwo nĩ Ngai na Ibrahimu rĩ, rĩu nĩanjĩrĩria kuma njĩra, arenda gũikara kivyake na akĩmenya kũrĩa egũthiĩ. Ndakwenda mũndũ ũngĩ amenye ekwenda aikare kũu. Biblia ĩrathiĩ na mbere gũtwĩra atĩ haha John, tathikĩrĩria ũigue haha ũrĩa Rebeka ekire. Kĩambĩrĩria chapter number 25 verses kĩambĩrĩria chapter number 27 verses number 5 ĩkuga atĩa? 27 verses number 5 ĩrauga atĩa? Nake Rebeka akĩigua ũhoro ũkĩheanwo hĩndĩ ĩrĩa Isaka aragia na Esau mũriũ. Nake Esau agĩthiĩ werũ kũguĩma nyamũ ainũke nayo. Rebeka agĩcoka akĩarĩria Jakubu mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩndaigua thoguo akĩaria na Esau mũrũ wa nyũkwa amwĩra atĩrĩ, ndehera nyamũ ya werũ ũthondekere irio irĩ mũrĩo ndĩe nĩgetha ngũrathime ngĩonagwo nĩ Jehova itanakua. Tondũ ũcio mũrũ wakwa njigua wĩke o ta ũrĩa ndĩrĩkwĩra, thiĩ oro rĩu rũũru-inĩ ũngĩrĩre tũũri twĩrĩ twĩ nyama njega, na niĩ thondekere thoguo irio irĩ mũrĩo o ta iria enda mũno, nawe ũcoke ũcitwarĩre thoguo arĩe nĩguo akũrathime atanakua. Nake Jakubu akĩĩra Rebeka nyina atĩrĩ, Esau mũrũ wa maitũ nĩ wa mwĩrĩ wĩ guoya na niĩ ndĩ wa mwĩrĩ mũhoro. Hihi baba ahota kũhambata nake anyone ndĩ mũhenania. Na tondũ wa ũhoro ũcio ndĩreherere kĩrumi ithenya rĩa kĩrathimo. Jakubu arera nyina, matha kaĩ ũreciria atĩa we? Niĩ thiĩ ngahenie baba na nĩũĩ niĩ twĩ ũtiganu mũno na Esau. Esau githĩ ndarĩ manyua manjuĩrĩ gũkũ ũguo manyoa. Baba ngĩthiĩ cirie andore na njuĩrĩ ĩyo rĩ, oke kũhambata akore kamwĩrĩ gaka gakwa ta ga kairĩtu tondũ nĩguo ahanaga. Rĩu rĩ githĩ ndũkuona ũranjĩra thiĩ ngĩre kĩrumi handũ ha ngĩre kĩrathimo? Ndikwenda kũhenania ũguo niĩ mami. Rebeka akĩmwĩra kĩrumi gĩaku kĩronjokerera. Na kwoguo rĩ Rebeka nĩathondekete mĩbango na akĩra Jakubu na akĩmwĩra wathaka wĩoha we mũrũ wa nyũkwa kuoya kĩrathimo.
nake akimwira njirira nigetha nguteithie ni nyina na mwana riu njirira ni ugwika uria ndirakwira na wike to the letter na niguteithia ndiraguteithia. Biblia ikuga verses chapter number 26 verses number 6 ikuga atia 26 verse 6 isa ne ibuku ria Thama 27 verse number 6 ikuga atia Thama 27 verse 6 ekugo 27 verse 6 ningĩ wacũhĩrie kĩgongona kiumĩte mĩraya. Nĩo hau Thama thoma rĩngĩ. Ningĩ wacũhĩrie kĩgongona kiumĩte mĩraya ya wathoma ko Thama nĩ kĩambĩrĩria sorry ndaiga Thama kaitaro na nĩtũrora no mũno 27 verse 6 kĩambĩrĩria ekuo Rebeka agĩcoka akĩarĩria Jakubu mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ndaigua thoguo akĩaria na Esau mũrũ wa nyũkwa akĩmwĩra atĩrĩ, ndehera nyamũ ya werũ ũthondekere irio irĩ mũrĩo ndĩe nĩgetha ngũrathime ngĩonagwo nĩ Jehova itanakua. Thiĩ mbere. Tondũ ũcio mũrũ wakwa njigua wĩke o ta ũrĩa ndĩrĩkwĩra, thiĩ oro rĩu rũũru-inĩ ũngĩrĩre tũũri twĩ nyama njega, na niĩ thondekere thoguo irio irĩ mũrĩo o ta iria enda mũno, nawe ũcoke ũcitwarĩre thoguo arĩe nĩguo akũrathime atanakua. Nake Jakubu akĩĩra Rebeka nyina atĩrĩ, Esau mũrũ wa maitũ nĩ wa mwĩrĩ wĩ guoya, na niĩ ndĩ mwĩrĩ mũhoro. Hihi baba ahota kũhambata, nake anyone ta ndĩ mũhenania, na tondũ wa ũhoro ũcio ndĩreherere kĩrumi ithenya rĩa kĩrathimo. Nyina akĩmũcokeria atĩrĩ, kĩrumi kĩu gĩaku kĩronjokerera mũrũ wakwa, werĩ igua ũhoro wakwa, ũthiĩ ũgĩĩre tũũri tũu ũndehere. Biblia haha irauga atia? Irauga atĩrĩrĩ. Tukĩrĩkĩrĩria. Irauga o reke ndĩkĩrĩria haha njiri. Ikuga atĩ Jakubu akĩĩra nyina niĩ ndingĩenda gũthiĩ kũgĩĩra kĩrumi, na nyina akĩmwĩra kĩrumi kĩu reke gĩtuĩke nĩ gĩakwa, thiĩ we gĩoka nĩngeka atĩa, nĩngakĩoya. Na Biblia ĩgakiuga akĩmwĩra wona wathiĩ warũmĩrĩra makinya marĩa ndĩrakwĩra, kĩrathimo kĩu nĩ ũkuoya ta ũrĩa Ngai aintendete. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũgĩe na kĩrumi, Ngai nĩwe waigire ũguo. Kwoguo ndagũthaitha mwana wakwa thikĩrĩria, na kĩrumi kĩu gĩoka-rĩ reke gĩtuĩke gĩakwa. Rĩu Jakubu nĩ egwĩka ũguo. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ Jakubu ndendaga kũrũmĩrĩra makinya ma nyina, no tondũ wa gũtindĩkĩrĩrio agĩgĩthiĩ na mbere gwĩka ũguo. Nĩngwenda tũkinyie hau tondũ thaa citũ ironeka ta ciahĩnja, nĩgetha twakinyia hau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ-rĩ tũtigagĩũka tuone kana nĩ ekũrũmĩrĩra njĩra icio, na angĩkorwo nĩ akarũmĩrĩra njĩra icio-rĩ nĩ akoya kĩrathimo kana akoya kĩrumi. Githĩ to ũkĩnyitĩre hau ũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha ũmenye kana ũguo nĩguo gwathire. Ngai witũ arokũrathima, agwĩke wega, agũtuge na ũtugi waku, na ũmenye hingo ciothe rĩrĩa mũndũ abanga mĩbango ona ĩngĩkorwo ĩna ũngai na acoka aingĩria mũndũ hau, mĩbango ĩyo ndĩtuĩkaga kĩrathimo. Ona angĩkorwo Ngai on the way nĩ agarũraga agakinyanĩria ũrĩa eranĩire-rĩ, nĩtũkona ũrĩa maũndũ mau magoka, tondũ haha harĩ nyũmba ĩna andũ ana,
na andũ aya othe ana nĩ andũ a Ngai na nĩ mendete Ngai no rĩrĩ o mũndũ nĩ araingĩria kaũmũndũ keho gake no gũtingĩthiĩ ũguo nake ũngĩ no mũhaka gũthiĩ ũguo nake ũngĩ akaiga gwĩka ũrĩa wothe ngũhota nake ũngĩ akaiga ona niĩ gwĩka ũrĩa ngũhota ngucanio ĩ haha na ndũkĩũĩ ndego igĩrĩ ndũi ingĩgĩcamania rĩ nĩkĩ kĩumiaga nĩ nyeki nĩyo ĩumiaga koguo reke tũkinyie hau nĩ tũgoka kũrora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa maũndũ magaikara na Ngai amũrathime amwĩke wega amũtuge na ũtugi wake wa magegania na twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ reke tũtigage kũingĩria ũmũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũkristiano wendaga kũrũmĩrĩra kiugo to the letter na Ngai nĩ egũtũrathima reke tũhoe. Amen. Ithe witũ na ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũkenera twagũkumia na twagũcokeria ngatho nĩ tũrona mũbango waku mũnene harĩ ciana ici cia ithaka no nĩ tũrona mũndũ ũrĩa ũraingĩra haha harĩ Rebeka ona harĩ ithaka na makahũthĩra ciana ici na njĩra njũru nacio ciana ikamũkana arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrathimwo matirarũmĩrĩra njĩra iria ciagĩrĩire nĩgetha marathimwo nao arĩa matarenda kĩrathimo kĩu maracoka gũgĩthiĩ na mbere gũgĩcaria na njĩra ya maithori tondũ nĩ makĩendirie nĩ tũkona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mwathani watũkinyĩria maũndũ marĩa megũka kĩrathime athikĩrĩria aitũ rathima ona studio ĩno rathima ona Mũthingi radio and TV rathima ona mafundi maitũ ma mĩtambo na makĩria ũthiĩ na mbere gũtũhe hwaĩ-inĩ mwega kũrĩa andũ marĩ kwao hwaĩ-inĩ kana mũthenya mwega arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria mũthenya nĩ thĩinĩ na rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Asante sana mũtungatĩri agetwo Evangelist GEOFREY NYORO nĩ tondũ wa ndungata nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩega gĩtũhetwo kiugo nĩ ngatho na ngũririkanie atĩ namba yake ya thimũ we ũkwenda kũmũkinyĩra nĩ 07344 96402 07344 kana 0719593979 ngwirete tawo NK Injiri gucokeria ngatho cia mwanya ukuna kunu kwa Mũthingi TV kihumo nĩ gĩa gũtherema ngwirete tuko mwega wa kĩrathimo na ngwirete tukana kimene mũndũ nĩ tondũ wa thĩna tondũ thĩna ndũkĩrĩmĩri anyingiro cura mũndũ nĩ moko-inĩ make Ngai kũgũra kĩitũnda nĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ũngĩhota gũteithia mũndũ ũmũthĩ mũteithĩrĩrie na kĩrũcio nĩ agũteithia kana kĩremwo Ngai ũrora wa kũhotithĩtie ũkahota kũmũteithia nĩ akarũgama nawe tondũ na mũthĩni nĩ atĩnũkagwo. Goodbye rũcio na mũtungatĩri ũyũ tũti Pastor Dr. Anthony Ngaruya kuma kanitha-inĩ wa Kingdom Seekers nĩtũrani ũtukũ mwega. Toro gaote kafafo tukuode ukoletwa ule uteithio wakwa haunikinyite wiebeneza wishiragia unarerea de toro gaote kafafo tukuode ukoletwa ule uteithio wakwa haunikinyite wiebeneza Papa orejele toka okwera lewega ujarire pena yaku Papa pena ya doshi yakwa ionaga
gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega Baba orege nĩndoka ũkwĩra nĩ wega mwathani wako ũnjarĩire mena yaku Baba mena yaku ciakwa ikĩona Baba orege nĩndoka ũkwĩra nĩ wega mwathani ũnjarĩire mena yaku Baba mena yaku ciakwa ikĩona Hi there, marito makwa ni Magi wa Mbogo. Muthenya wa umothe ndoka kumurehera project itu ire twinayo Njero na Nyuki iretwo Great Oasis Gardens na Nyuki na project ino iroketetwo ndagika 10 tu kuma Cedar Mall na turi direct opposite Mount Kenya Wildlife Estate at Olpajeta. Ningi nituhutĩtie barabara ya Nanyuki Rumuruti Road na barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo rami nĩ thirikari. Koguo wona wa invest thĩinĩ wa project ĩno gũka kuma taũni ya Nanyuki kana kuma Rumuruti kũrĩa ũrĩkoragwo kiuma nĩ ndagĩka nini mũno gũkinya project ĩno. Nĩ tũratanya gũkorwo na GM